Thank you so much. Rwimbo kuma gwĩ Kũrũga wa Wanjikũ atĩ date ya mũico tũgacemania Meru. Ndiũ ka MC nĩ ũrĩ wacabaria na date yaku ya mũico? Niĩ date cia mũico rĩ. Niona rĩu ndidĩtaga. Nĩkĩ? Ndaiganirie. Nĩkĩ? Handũ ha gũtinda ũkĩndĩtaga rĩ. Kaba gũikara o ũguo. Wĩika. Maica ma bachelor. Ta mboga ya andũ aingĩ. Ta mboga ya andũ aingĩ. Na rĩu ngũria rĩ, ndũmboekaga. Nĩkĩ? Gũikara wĩika. Nĩkĩ? Ya andũ akĩndaikara wĩika. Nĩ amenya andũ aya Kisumu nĩ njiguaga atĩ maikara meiki. Rĩu nĩ ũratara atĩ ũtwarĩte mũhiki. Niĩ ona kĩrĩa date ya mũico rĩ, ĩrĩa yatũmire ndigane nayo rĩ. Nĩ ũtwarĩte mũhiki ũkamũtwara ta ka restaurant, ũkona wĩito kagakũria, akamwĩra karibu, ndimũrete nini. Nake nĩ tũhiki tũu twa taũni nĩ twĩthinĩkagĩrĩria mũno gĩthũngũ. Aya akaiga arenda ndengũ, akaiga arenda njahĩ. Ndabotige ndengũ na nĩ wa Nairobi. Na nĩ wa Nairobi. Tarĩ wa Kayole. Ndio akiumĩte gĩcagi nĩ hĩndĩ oka kĩrĩa taũni. Ona henake wĩrĩga gwĩtia cai 2 na mandathi mana na nĩ date ya mũico. Na nĩ ũrĩ wona angĩ maumaga metwo date magoka me kĩhũba. Magakua arata othe, acũcũ wao, aguka wao, magoka othe. Twende tukajinaice. Ta makanitha moko thoni. Nĩ ũrĩ wona andũ ta acio? Rĩu rĩ, mũhiki ũcio rĩ, tũgĩthiĩ ka restaurant. Waiter agĩũka, agĩtwĩra aca, karibuni sana. Yes. Na niĩ ngĩmwĩra thank you. Haya mũhiki akĩũrio nikuletee nini madam? Akiuga nataka ndengũ, mboco na njahĩ. Na ngai ciothe hamwe. Ciothe hamwe. Hakuhĩ uge marigũ na marenge. Rĩu ona mena ndwakĩre gwĩtia kana kũrĩha. Rĩu harĩa waiter orire atĩrĩ, ngũrehere ci separate. Ngai. Nake akiuga confuse them. Tarĩ wako ũcio, tarĩ wa Ndũndũri. Niĩ nĩ yarĩ date ya mũico. MC Miracle atwĩrie karĩ wakwa tondũ nĩ wa Ndũndũri. Ũcio nĩ wa Ndũndũri gwa kĩongo. Thamaka. Njiguaga kwanja atĩ manyuaga cũrũ na gambuti. MC Miracle twandĩkĩra mwĩna Miss V mũtwĩre kana mũhiki ũcio nĩ mũmũĩ mũhiki. Ũcio ona nĩ mũhiki wa mikosi ũcio. Tathi ya mwako. Nĩ taguo. Nta wa MJ. Wiguĩte atĩ mboco na kĩrĩa rĩ, citukanĩtio othe rĩ. Ũcio ona agĩtura progacinda. Ngai. Mũtukanio ũcio wothe rĩ. Ndũrĩ itherũ. Angĩrekereria rĩa cida gĩcagi. Rĩu ũcio ona mũngĩkaria nake ngari-inĩ rĩ. Ona aikarĩte ũguo. Ona agĩcoka gatĩ-inĩ. Nĩ kũimba na kũhũna. Nĩ kũimba. Kwanja ona he mũrebi ũngĩ rĩ. Ndigwĩciria no ti mũirĩtu ũcio. Maikarĩte na gacirĩku-inĩ handũ hangĩ tumĩte Gĩthũrai. Nĩ maica ma Gĩthũrai. Yes. Ũcio ndikĩũĩ kana akĩrĩte mboco akanyua nginya maĩ macio. Tũikarĩte ũguo rĩ, tũgĩkinya harĩa handũ ha gwĩtwo bypass nĩ wahona. Mũirĩtu no gwĩthigeria arethigeria ũguo. Tagĩtĩ kĩna mĩigua. Tagĩtĩ kĩna mĩigua. Rĩu mũrethi rĩ, agĩikarĩte ũguo. Aya. Akomete ona ndeciagire gacirĩku-inĩ ararora. Kumbe gacirĩku-inĩ o ũguo karethigeria gĩtĩ-inĩ rĩ. Hena maũndũ mako kareka na gũkũ rungu. Mũrebi nĩ kũringĩka. Ngĩigua mũrebi aiga atĩrĩrĩ, akigũkiendelea hivi naona kukinyesha nini. Hena request igwĩtĩtio ya mũhiki wa mikosi nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. James. Ndakamake nĩ tũkũmũthakĩra. Nĩ ndĩrona mokĩte aingĩ makĩgerera Kawaru. Ngona nĩ maretia request thiĩ na mbere na nginya gũshare thĩinĩ wa ĩno nĩ thĩinĩ Mawĩko FM. Na gũkũ tugaga nĩ gĩthima kĩa mwĩhoko. Kana atĩa mwena waku maraiga atĩa? Mwena wa Facebook ndĩrona Gĩcomo Lydia Prince auga Saseni Kamburaini na Rumoro present as usual na MC Soso wa Baraka akauga kwa Michael Rocks na agacokera ũguo maita maingĩ mũno. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa mwena wa Facebook @Mawĩko FM live now na ũkorwo ũgĩshare. Ngona mwena wakwa maraiga aretwo na boy kantai.